Maihoirwo ni urugari wa marakana Aikari ya Salama Maugite ni mahinyererekete ni Kuhaguka wa ugitiri. Marauga ni manogete kuona mahiu mao makiiwo makiuria thirikari hamwe na ruhonge rwa ugitiri wa thiini yoe makinya na gutigirira ugitiri ni wagacirithio. Turauga gututire na ugitiri o muthenya atimia itu ni morire na guku kianda riu mokite gatauni gaka tutihota kuma-accommodate othe ciana ciurite guku to ni morire ndu wa security matina security thirikari itwicirie na thirikari icirie nenda tuguikara guku ti biacara citu itirathi na mbere ti micii itu ndirathi na mbere ni turenda security nie ndina magutire hingo kungithi undu kiugo kihingurithio na bunduki thaa 2 cia hwaini gucoke gutuike muthigari ucio arathi kubueta ng'ombe yo kiroko gia thaa 2 ona hatire bata. Oho Maugite matiraikara na thayo na gutire uteithio monete makihoka ugitiri ni ugucokereria niguo mathi na mbere na miturire yao hatari ihingisha. Na riu turara githaka ni tukuragirwo ni heho githaka riu turenda security tucoke micii ciana citu ciothe ciri githaka na gutire ono murateithika gutire wira turaruta uriku kana uriku ni tondu uria tuthinikire. Marehoka ati thirikari ni kuigwa makaya mao na kuoya makinya narua o uria kungihoteka. Girifotera Inooro TV gitagwo wa Aikari wa Njoroge.